Neve ino shioni yaku ya maivana tuneve ino itena lea ratuna lea mviere ya tafarira dhade shioreti Denya wa umuthe maria marari rebuka timegi ureti Mwani megie uthigatithia na uhujia wa dhawe na nikio dikiri na pastor kiratu umuthe nya wa umuthe Udumu na Bishop Francis Karara Tuko tukithigatithia maudumegi uhuri wa beo ya dhawe Pastor kiratu wa jera tugia ushejia meshiri ya ma beo jide hidarele Onaure ya tuwa kwa utule akurofiyo Mwakoroma kihujia mele yo ili ina uhujia umuthe nya wa umuthe na nere ya miuru muno Rata bio ni atogori ya mbali ahidarile Bishop kala ndakuri kiyo Ndakuri ya tiriri Akristo na wema na wema na wema kwa igirani udetina kwa igirani ushuka mite Na wadi uriyo kinya modu wako ureni ya dige shuka mute kadige kia kula yako Todo demu kristiano Na nejete kieti ya teudu udeadhi wikade adhi kuhula beo ya bara na vena Mukristiano odo mwena muhidhira mwena No mwede gani na maodomegi otogori ya Mukristiano otogori ya matigeha nilira todo wabere ahujia matigeota kuhujia utari na thayu na rirea tu guthie guikia kura nie ni ngwira andu othe arahonoku guikia kura iyo ti ngoma todo twathie gucagurania andu aya kana kumaiguithania todo wajiku Nuhu kora kwe munene. Kanamu ike wode wa fururi. Adoa shio milioni 45. Ne wanene ukira adu wade. Todo ginyamuza maki wa fururi. Ego shagoro nuwajiko. Yeah, kwa huo. Adoa ya ahonoku. Kana adoa kanitha. Ne magiri iwo ona wenyewe. Gozie weiki ya kura. Todo idwe kura ne kuamurania. Ne wakuamurania. Yeah, todo. Wajiko wagea ya gotonya au Utilio dogioka Todo wajiko nwe woka kumamurania Todo nwe woka kumaikeri ya kura Na kura isio nesio iga atarwa Na kura isio si atarwa nesio iko iga muza makinu Na tarehu edeo modu weku gada ya hozi yego iki ya kura Nima itia manene muno Todo kule muetu peke yake Ne utarwa utorania kanosidi Todo ngikoro we na kura magana meri nemwe na kora munacindana nake akoro e na kura magana meri ucio we na kura magana meri nemwe niwe muhota niwe muhotani no riu andu othe mangikiga ngoro akoro guikia kura ni mehia ri ona andu angi makiga ni mehia makia guthi guikia ri kungiikara atia ni ngihoya nginya honoki nginya andu akanitha Moimere magaikie kura kura tigo kura tigoma todo ucio ni undu umwe wa guthondeka bururi ni njire imwe ya guthondeka ki ya guthondeka bururi todo ru andu aya ri aya marugamite ri tungithiku maamurania ri magiamuranio nu kuguo ri ni ihinda ria tituka maamuranie na ni ingi mahoya todo atongoria ateti Medhaka wajiku Odhitha wa miaketano Tau neto kumahe kura Na tau matiraga kule ya mesie No wana tuwa maikelia kura Na mahota Tukashoka kumona ni jodhitha wa miaketano No wetigo tuwalikana hile nao Tuwalikana hile nao Madhie buge Maka tugirile ito Moke matuwa odekele parapara Moke matuwa kila mara ya magi Na tukikweda aduwa shio mara hana Tame usho osera kugie bara Tuena dhena muige muno todro mwaka wa mea, mwaka wa giri kumina keda na magana keda na magana mamirogo muguaja, mamirogo keda na muguaja Nekuwa tithukire bara huku fururi uvitu Na bare wekene neha, adu makikua, makiuragana, adu magithama kwao, magishoka na huku, mwishia wakidu kituo IDP Na ginyo mwuthi wa IDP itresia dhira. Ike igedira furuli dhina muna ina muno kana dhirikari. Odoshi ogesho okera mwaka wa gili maana meri na mwuwaja. Ukigia odhino ogitosho. Naruo ogerora tofi chata toto ugo tuwe haha. Nyokuwa na dhuza wa bara. Kamuoto toyo aligise hiyo ni makiri ya dhigari idhano. Evi kitu haha. Na oeteo moko na iguru Na lelea raru takafujo kana lelea raru tuzuraka bara
dramenya ni hagakinya handu taha riu kuguo ni ngihoya ateti matikae gutuhurithania na metikira kugia na thayu tutuduyo ndugecwo kire tututingienda kuona thakame igitika tutingienda kuona IDP igituika no kuongerera irongerereka tondu gwatuka bara no nginya mongerereke ithio tungienda bururi wothe okorwo ina thayu na andu othe medane ate mundu athie Rift Valley andu a Rift Valley makamunyita ta mundu wao mundu athie Mombatha andu a Mombatha makanyita mundu ucio ta mundu wao andu a Mombatha na omoka guku ithio turi andu abata muno tondu ithio tutimoragia na ithio twendete andu ni twendete andu tondu riu ngira ta Nairobi Nairobi ne andu kabira ciothe na tutiugaga e central no ugukora kabira cio makite nginya manyumba ni ingimehoya mahane ta andu a central ona utuge kagozo arakiuga tugikire tutigikira tondu no githie nyama ikigayo nduri hindi ungikira tondu utuga ndu ungikira ri ungigaye ndungigayirwo kwoguo na twerwo tukire andu a central mutigakire na mugerie kumira ona ukira uria mungiro imirie nigetha bare ino iki atia ithire pastor maundu mege no guri kirio kiundurie bishop wa kigie mukristiano rimwe ni uga kuri mundu ngithiruria kwire ati ni ndathie ndaingira thini wa kucuka mitikana ndaingira thini uteti na uteti ni kuhakana ndoro uteti ni takuraga na kuri ngimauga ni takuni kuhutania mioyo na maundu matiganite ni fatori ku weho wa mukristiano ukorwa githi gucuka muti wake muthenya wa ruci wa bere joke gucokie hanini madiko tigo thuthaitha matuthaithaga kanitha ni gutwatha tuhoyagire athamaki tuhoyagire atongoria na tumathikagire uguo to kumahoera tu na tumathikagire uyo ni watho wa bururi na madiko no mumaruiga atiriri kungikagia andu eri mena ngui gatagateini kanyu muthie mumacukere miti nigetha mumateithurane na thae no kama utukiaria mani ngui ikuo tondu uyo aroiga uyo ti mwega uyo akoiga uyo ti mwega koguo ri kanitha niyo yagireire gukorwo imuthitari wa mbere guthie guthurana na kuonania ni magireire gukira undu uria itangiuga wa kanitha ni guthie gwika campaign no uhoro wa guthurana ni urute andu ni watho turatiya na tondu mutongori ucio ni ni aroka gutongoria ni we aroka gutongoria wakiaga guthura mutongoria we wiku kwaga guthie guthurana ni kurega watho uria mutue ni ngai ugu ni uragana na wathani uria withinyu wa ikunjo gikiona ni ureganite ndakwira wega kwaga guthurana ni kurega watho uria mutue ni ngai tonde we ugite twathikagire athani aitu riu ithwe kiria tutari nakio ni kuga ngaki anga campaign anga ki tondu ungikona riu mundu akanitha ingira hau riu ucio no akorwe wa kanitha ungi iyo tari wa ngai koguo guthie gukira guthie guthurana kou ne kwagireire na mundu wothe no muhako kiria gathurane nigetha uheo muto tugukimata ithurana na kina ni kura bishop hi mirino era rio ne atugurita kalonzo kwa dai kemugu kijokirie ri no ikorwe kiara hura andu ari twari ruthio miruru makoma githi gucuka mitina njirana ni muthenya wa bishop gwiciria kalonzo ale siririe ni kuhura arahura andu a central no miario araririe ni arekire wega muno tondu andu a central ona aria maroyete matiguikia kura riu no moime kaigwa na icukuru magaitie kura tondu no marigwo kiria kiratuma mundu arugane amere makire na marigwo arokira kumera makire no na ono andu a bururi uyu mangikirwo makiri atia na ti andu a cumari andu a mangirwo makiri atia na ti andu a Tanzania andu a mangirwo makiri atia na ti andu a Uganda ni andu a Kenya na ni marabatarania no na ono marenda bururi makorwo na muthamaki wao nao mangigikira atia riu ni arekire wega aroe hihi ni gutuhura aratuhura no ni aratumire hihi nginya ona mundu uraiguite ta ateguikia kura aigua miario iyo arona riu ni hindi kaba atinge maundu maria mangi mothe no athia gaikie kura nigetha murani andu aya pasta kirado no menye ona ngai we mwenyewe e handu aikirie kura akiheana kirira gia kura nduka ni uyu uguo ta thoma haha no tuthomere hau to ni wathanire ta tuthomere ha ndari 10 na mugwanja ndukone kura tari hindi ciambia ciambiririe tene ta beria 10 na mugwanja Niki Jehova akiariria Musa akimwira atiri aria na ciana cia Isiraeli uciete
ũcietie thanju wĩtie atongoria othe o ta ũrĩa nyũmba ciao kejokere tu aliana ciana cia Isiraeli ũcietie thanju wĩtie atongoria othe ta ũrĩa nyũmba cia mathĩte ciamaithe na maciana icio cia Isiraeli itarie nacio nĩ thanju ikũmi na igĩrĩ naruo nĩ rũthanju o rũthanju rwandĩke rĩtwa rĩa mwene Inabili. Haya, maandiko maroiga atiriri, ucio ni Ngai wathire ndungata yake. Athie etie atongoria, taya riu mekuo. Tondu ni mari na ngui. Ni kwari na campaign, uni arona uyu ndangihota. Uyu ni arenda, uni arona ni mugi. Ngai agiathana akiuga thio metie thanju. Na oru thanju ru rwake ri, wandike thanju cia heya gwa atongoria. Koguo oye thanju icio oru thanju andike ritwa ria mundu. No rwa Haruni ri akirwa andike ritwa ria Lawi. Haya madeko maroiga akirwa thia cige hemaine ya gutunganwo nigetha anine ngarari ta iria tukanina rucio arwa acige hemaine ya gutunganwo na ruria rwako ruthundurite na rugaciara maciaro ri ucio niwe mucagure ni ngai kiutige thurano haya thaju ucio ciothe cioirwo ci 10 na 2 mihirega 10 na 2 ya Isiraeli o theini wa muhirega mutongoria cigithie keigwo hemaine ya gutunganwo kiroko gwake ari agigithie gucigira ta uria mugambo wa Jehova watarie no menye ruthaju rwe na ritwa koguo ndungiuga ruruti rwakwa ngai agitua cira agikorwa thurite Haruni ruru andikirwo Lawi rugikorwo ruthundurite na rugaciara matunda na makerua Duka nuona, gukimenye kana ngaja igithira mundu uria muthure na uria mwamure ni mundu ugwitwo Haruni. Thaici ndirenda gukwira mutongoria ni muthure. Turathie gutua cira, no ngienda kumenya niguo. Yo ngienda kumenya niguo. Wona twaumagara. Andu ni madecidete tondu mundu ndangikorwa tereire rucio atoi nu. No kuri mundu ugakinya haria athiririo ni Ngai guthura mundu ngumuna to ni muthure. Na gikinya mucia kaugaga nie nginyira haria ndaiguo kiundu kihoke muthemba na ndekora ndathura mundu uriku tondu mundu ucio ni muthure kuma iguru ugwe ithwe tugathie gutuithania cira no muthamaki eho ni mwathirire ona no kwa andu a Ngai ni aguririe kono metikira gukwira muthamaki eho ni muthure no tugathie riu gutua cira na ona maundu maria turahoera ni maria Ngai araguriria andu ake mau ni muturarega na tukera mwathani ndakagere meko na mahitia na mawaganu tondu bururi uni waganitwo mau ndagatare no acuthiriria tu hinda riri turenda muthamaki na tuhe na thayu riu uria tureka ri no kumagaria kura tuthie tugacuke miti no aigua ucio ni Ngai wathanire koguo kura ti hindi ciabia na umenya hindi no Jesu ndari muciare na no aigua kwina kura na ni Ngai uracithagathaga wagicoka warega guthie guthura na ndaika ciakwa ni ndaika igiri uguo munyende twambiri na Bishop Karara ututware thiini wa mahoya uhoere tu bururi kwa ndaika imwe ni ndatu ko tukihinga tabarira muthenya wa muthi Jehova mthamaki munene nituoka mbere yaku mahinda-ini ma baba tugikuririra baba na tugiguthaitha tuoka twinyihitie tukaga nitaki tungiigania na kio baba mwathani twinyihia ona makiria ya rukungururia ruririe raini rutonekaga na maitho ma andu baba mwathani bururi uyu witu nituraoneana kuri we baba mthamaki urithe ni ukorwo ni ihinda ria ithurano nigetha tuthurithanie na njira iria ciagĩrĩire makiria nitungihoera thigari citu ciothe cia thĩ nyũmũ cia maĩ-inĩ na cia rĩera-inĩ baba mũthamaki ũcihe hinya na ũhoti wa kũrangĩra bũrũri ũyũ witũ onao anene ao othe tũramaneana moko-inĩ maku baba twambĩrĩirie na Matian nĩgetha ũmũhe ũgĩ nĩgetha ahote kũbanga ũrĩa gũgũikara thayũ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ na wathamaki arĩa marathamaka ona no tũramaneana moko-inĩ maku baba mũthamaki ũrĩitha nĩ tũngĩtia hinya ũrĩa uma igũrũ rĩaku rĩa gatatũ baba mũthamaki ũrĩa ũkũingĩra thĩinĩ wa teti nĩgetha maheo ũhoreru ũrĩa umanana kũrĩ we nĩ gũkorwo wewe woiga nĩ no woiga ciani cia baba mwathani na nĩgetha hinya ũcio warĩkia kũingĩra kũrĩ o baba magĩe na kĩndũ gĩa kũhorera na gweterera wanjikwa atue cira tondũ rĩu nĩ ihinda rĩa Wanjikũ atuĩke wa gũthamaka tondũ we wĩna kĩndũ kĩrĩa wĩna kura ya gũteithũrana atongoria othe marũgamĩte
fafa ogitwe koguo gumo na rugoci igucokerere Pastor Kirato no nyende tulivie kana tuhigire mahoya omegi thayo kodeke muguo ni letuko tukitige tafari ya mwenye umu Gai mwene hinya wothe ni twagucokeria ngatho na ni twagutia ni tundi ni tuithwe turi andu na twiruruka rwa Adamu ni twiciragia na tugathugunda meathugunda makirukite uge na hinya witu mwathani no ni wega ni tondu Jehova ngamatuine haria bururi uumite na haria ukinyite ni hinya no hoti waku awa muthingu twaguthaitha na twaukaira mwathani uriguo ni tha uririkane kona inya cia bururi u mwathani nigetho handi araika kuurangira na kuuriithia twaria thayo mwathani o thayo uria tathiraga na riu ninge mwathani twaguthaitha ugitambrukiria bururi uyu guoko ririkana muthamaki uria urathama kaihinda riri mwathani nigetho muhe uge mutheru na mutauku na nigetho murugamie no muhande mwathani na nigetha Jehova ngamatuine akireithia na gitongoria bururi uyu mwathani wega waku uria utuika wa kumuigana twaiga nduriri ciothe iria ithondekete bururi uyu moko-ini maku tugiguthaitha mahingure maitho nigetha mamenye na makurane mahinda na mone haria bururi uyu umite na haria ukinyite mwathani na mamenye guku nikuo mbirira citu turi guku nikuo tugutura mwathani na nigetha Jehova ngamatuine mbara na kigiano iria irehagwo ni uria muru irokumwo niwe na ituike cia gukumika reke tungiuga ameni uguo kiongona kia musi wa iguru naguo thayo utuike wa kuhunja kwi nduriri ciothe twahoya uguo thiini wa ritwa ria kuitheru ngai na roho na Jesu Kristo mukuri witu amen thank you muno amen amen na gukioka tutigekwa tukiaririe maundu mothe thiini wa tafarira no gukioka ni mukunjuga muhira ni ngumwetha o mukuo mwe nigetha tukorwo tuikara ningi thi o mundu nigetha tukorwo tukimurika uthingatithia wa thayo undu mwe na maundu megiri nginya kura mundu agitungataga nigetha rikorwo no uhoro wa kuheria aya tondu wira witu ni gutheremia ritwa rina ni guo mwira uria mukihetwo ni mwene nyaga thank you muno thiini wa ceceni yaku ya mwe mwana thiini wa tafarira thaa ciothe ti Nyao mudhe nyuma na ke Bishop Francis Karara au dumu na Pastor Kiratu. Tafadhali ya mwanya mudhenya wao mudhe. Igitha lesho de ti no ne tha decia thayo. Togo tokiru ne ahujia kana ne atwari akio iki kia mwene nyaga ne ate thayo thayo thayo. Ukigendo kira kia fatana kira mudo wothe ikorwa kihibiria. Una bururi wa Kenya twendera kwirite ringi uhathi no cicio nino. Durabiriria mudhenya wa rucio tha thita. Na durare kirele mudhe nyawaro ushio dhaadita. Shio tukule kwa nika mawanya kudhie. Kwele mudhe nyawaro ushio wala huke madhaa matani udhio gaike kula yaku. Kuona kino kikithara itagi yaku. Kikita idhura na utogoria wa fruri. Uyo kwede kideye. Utukumore lugu. Thank you. Tige inya mwono. Tige inya mwono.